and insecurity to peaceful communities must and will come to an end. Ministry ya ugitiri wa thiini ni irahithuririe ni marikitie kuhithukia matharaita 140 kuma riria firigisheni ya kuhitana na itoi ici yambiririe rutwakiranira gucokia matharaita mothe mari moko-ini ma itoi kugerera njira o yothe. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. Maya makihanikaga Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ni eranĩire gwakĩrĩria firigisheni ino ikereka-inĩ rĩa kerĩ kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Just make sure we rid this place of dangerous criminals. They are killing people as we speak. We are here in a workshop. They are killing people. I get messages every day. On the road here between Nairobi, somebody has died. An innocent Kenyan, an innocent soul, committed no crime. And that person is a voter who elected you, some of you here who are seated here. Firigisheni ino iratwarithio na mbere kaunti-ini ya Turkana, Samburu, Laikipia, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo. Kindiki akihita ikereka ria kerĩ rirongoreirie kunina thĩna ũyũ kaimana. Bring down all threats and will dismantle all the networks that has caused us this pain for so many years. Ni makiria mashumia igĩrĩ kuma rĩrĩa firigisheni ino yambĩkirwo na iratongorio ni maafitha a borithi onyitanĩri na maafitha a mbirarũ. Na tugitigana na icio mihango ya gukura miferethi ya wishi wa mae gicagi-inĩ kia Raila mwena wa Kibira gũkũ Nairobi nĩ thararire kwa ihinda na nĩ thutha wa nyanake gutharĩkĩra borithi na mahiga makĩregana na mũngũrũri ũyũ. Tharĩkĩra ĩno icũngĩrĩirie namba ya maabitha a borithi kuongererwo gũkũ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mae Paul Rono akiuga matikũguoyohio. Rono nĩahithũrĩtie atĩ rita milioni 600 njũngĩ mũhera ma 60 cia mae nĩ ciagwo oro mũthenya gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ ena riboti ĩno. Ĩno nĩyo mbica gĩcagi-inĩ kia Raila mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata na Kĩbĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ gĩkĩrania kũndũ na kũndũ. Ũtambia wa maĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kambuni ya Nairobi na Wasco no gũkũ maũndũ nĩ ngũrani. Tũrĩa nĩ metũgĩkungia wara na kũgathĩka maĩ na njĩra cia ngungo. This area is an area which is a little bit sloppy. This is an area where they were tapping the water and the water could not move up the hill to the side of Lang'ata. And that is why the people of Lang'ata have not been getting water. Mita ici cia maĩ cia kambuni ya Wasco ciagĩrĩirwo nĩ kũgathĩkwo gũtara maĩ marĩa marahũthĩka na gũteithĩrĩria kambuni ĩno kũmendia. No tũrĩa nĩ metũkoretwo tũkĩmĩagarara na kũgathĩka mũberethi-inĩ ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe. Today here, for example, we managed to disconnect close to 500 illegal connections. Disconnecting water which is going all the way to the part of Ngei, part of Lang'ata Southland, part of NAC houses, which is about 5,000 household. Nĩ wagarari wa watho na wĩici wa maĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Paul Rono hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũyũ ahithũrĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yũragwo nĩ maĩ makĩria ma rita milioni 260 oro mũthenya. 560,000 meter cube of water we get every day in Nairobi are lost through the illegal connection, and many a times the same water is not paid for. So the water police unit which the government launched recently through the Ministry of Interior, working together with the Ministry of Water, has really done a tremendous job here in Nairobi. And if we go this way, we'll be able to fix all the water issues in Nairobi. Oigĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtanyihĩire kilomita ĩmwe kĩa mũberethi ũyũ wa gũtambia maĩ makĩria ma mĩberethi 500 ya ngungo nĩ gathĩkĩtwo. Gũkĩrĩkana mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ maabithaa kuma thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. The messes in water connection in Nairobi has been on
since time immemorial. And also individuals who are selling water in Nairobi, they need to tell us where they are getting that water so that they are registered. Because we don't want to risk Kenyans. With water, we don't know where they are coming from, whether they are safe for use. Ende ya Mohoro Rono oigite kuma na igeria ria nyanake ria gutharikira maabitha a borithi o undu umwe na maabitha kuma ministry-ini yake no ehita matikuguoyohio. There was a small trauma during the destruction of these illegal connections, because when you see numbers, we are talking about hundreds in numbers. Kabeini ni retamburikanite ta Linda Majilipa magithie na mbere andu 42 nio maikitio ngono. The penalties go up to 100,000 Kenya shillings if you are found to have disconnected water illegally or you have destroyed the water infrastructure. Ni mihango ya kunina wici wa mai muci wa Nairobi, thirikari ikiuga uhoro uyu ni muthiru kaimana. Ngiribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Nĩ ngatho Gĩtaũ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũgĩkiria oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. This March, enjoy captivating live footballing action on Star Times. An action-packed Bundesliga title race is heating up. Bellingham curls home the beauty. Get amazed with the thrill of Africa's finest tournaments. CAF Champions League and Confederations Cup. All this and much more for 899 shillings per month on Classic Bouquet. Enjoy the Copa del Rey showdown. And Rome's finest battle continues in the Coppa Italia. Strike it from there! Watch the magic of CR7 blowing up the Saudi Pro League. Renew your subscription today for 999 shillings on Smart Bouquet to catch the action live on your favorite sports channel. Star Times. Enjoy digital life. Kamata mita instant na loto. Draws ni 24 daily, yani kila saa na 50 bob unashinda zaidi ya shilingi milioni 1. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Loto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Unitas nĩ makoretwo me mũhari wa mbere kũrũgama na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mehotorete kwarahũra kĩo kĩa arĩmi. Nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na indo ta bataraitha na ndawa na makamahotithia kũrĩha school fees na kũmagũrĩra indo cia kĩmũciĩ ta matangi ma maĩ. Oho Unitas nĩ maheaga cooperatives cia arĩmi mbeca cia kũgacĩrithia motungata. Ningĩ wakorwo wĩna rũni kũndũ kũngĩ, Unitas nĩ magũteithagĩrĩria kũrũrĩha. Cerera rũhonge rwa Unitas hakuhĩ nawe ũhingũre account ũmũthĩ wĩigĩre na mbeca ona bonus ya kahũa ĩtaumĩte. Ũhoro makĩria hũra 0709 253 000. Unitas, you and me. Tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahũko. Has a go, brilliant! Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi mĩthakĩte ina game 12 ĩtarĩ ĩrahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition.
haria turehaga athaki timu cia mupira anyiti itemi ya mathako matiganite. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na guku tutioyaga gathako na ithako mathako mothe haha niho tukurehagira na njira iria yagireire. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũbango wa thirikari wa gwaka ndemu ĩngĩ mwena wa Gatundu ya rũgongo ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga makĩria thutha wa aikari arĩa ahutie nĩ waki wa ndemu ĩno gũthiĩ igoti-inĩ na gũthitanga honge itiganĩte cia thirikari makĩenda mĩhang'o o yothe ĩkuruhaine na waki wayo ĩrũgamio. Aikari aya marauga thirikari ndĩrĩ ya makuruhania waki-inĩ wa ndemu ĩno, rĩu makiuga kĩhoto kĩa mĩgũnda yao gĩkirie kwagararwo kũngĩkinya tabarĩra ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thutha wa kũremwo nĩ kũiguithia aikari bata wa ndemu ya Ndarugotu, thirikari rĩu ĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ makĩria thutha wa aikari gũtĩmĩra igoti-inĩ makĩenda waki wa tabarĩra ĩno ũrũgamio. Tarĩki 15 kiumia gĩũkĩte nĩguo mĩena yothe ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na cira ũyũ ĩgacemania igoti-inĩ inene rĩa Thĩka, makĩria ma aikari 400 arĩa ahutio magĩkuruhania cira-inĩ ũyũ magĩthitanga kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC, kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi, o ũndũ ũmwe na mwene kandarathi ũrĩa ũraka tabarĩra ĩno. Gĩtũmi gĩa tũtũme andũ mathiĩ igoti-inĩ na niĩ ndĩ ũmwe wao nĩ thirikari kuoya mũgũnda wakwa makaũgacĩti ona matanjĩrĩte, na mũndũ nĩ agĩire indo ciake ona gũkĩũrio akĩrwo nĩ kũrenda gwĩka ona nona nĩguo gakĩmahe rũtha. National Lands Commission ithiĩte na ĩkagacĩti mĩgũnda ya andũ aya ona gũtoimĩrĩte riboti ya environment. Ndemu ya Ndarugotu ona tiheanire marũa ma nema, ona kahinda karĩa yagacĩtire mĩgũnda ya andũ acio gũtiakinyĩte timeline deadline ĩrĩa mũingĩ wahetwo wa gũcokia meciria mao. Maratathi-inĩ marĩa marĩkĩtie kũnengerwo mĩena yothe cira-inĩ ũyũ, aikari maugĩte matikuruhanĩtio kuma hĩndĩ ĩrĩa tabarĩra ĩno yathugundirwo, kũimwo kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio, gũcabithio kwa ĩmwe ya mĩgũnda yao ngathĩti-inĩ ya thirikari mataheanĩte rũtha hamwe na mangĩ. Officials a thirikari administration marĩ kũu na ndeto ĩyo yothe yahanie tayari ngaihiga tondũ matirenda gũtũthikĩrĩria. No ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, korwo thirikari yathikĩrĩria na ĩrore na njĩra ya warie, ithuĩ no tũmahe ideas cia makĩria moguo mareciria, nĩ tondũ tokorwo thirikari ĩrĩa ũrĩa yonete no mwananchi nake no kware na woni ũngĩ. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragia aikari kũregana na waki wa ndemu ya Ndarugotu yugĩte rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya maingĩ marĩa ĩbangĩte gũkinyũkia kũregana na waki ũcio, makĩhinyĩrĩria thirikari kũmĩaka matũra mangĩ, amu ndemu ya Ndarugotu ĩrĩ o kilomita nini kuma harĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩenda gwaka ndemu ĩngĩ. Ndemu ĩno kũringana na ũrĩa tũĩ nĩ ngwenda mũno atĩ hendire ndemu ĩtagwo Kameme ĩno ĩ kilomita 3 na ti nginyu wega, ona andũ a kũu nĩ magĩte maĩ ona nginya as we are talking. Kweherio kuma mĩgũnda-inĩ yao mĩnoru ĩrĩa makoretwo makĩhanda marigũ, mananathi, makorobia hamwe na mĩmera ĩngĩ gũkoretwo gũkĩmagithia toro, makĩorota thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwenda kũhotomia ũrĩmi wao. Ithuĩ tũkũrĩire gũkũ, ona niĩ guka wakwa ciarĩirwo gũkũ, baba gũkũ na mathikĩtwo gũkũ, tũgacoka tũkona mĩgũnda ĩno itũ nĩ agricultural land na nĩkuo tũteithagio. Ithuĩ no guo kwĩna ng'aragu ihana ũũ, ithuĩ tũtirĩ twabirwo ũhoro wa ng'aragu, ithuĩ nĩ tũhotaga tũkoragwo twĩ self reliance. Ndemu ya Ndarugotu ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, na nginyagia rĩu aikari makoretwo makĩrũrũngana kũmenereria waki wayo arĩ tabarĩra ya mbere harĩ ndemu 100 iria thirikari ĩtanyĩte gwaka kũnyihia morũrũ ma ng'aragu, o ũndũ ũmwe na gũtambia maĩ ma kũnyua Nairobi na Kiambu. Gatatũ ga kiumia gĩũkĩte nĩguo aikari a Ndarugotu magakorwo na gĩathĩ na igoti rĩa Thĩka, mwĩhoko wao ũrĩ atĩ rita rĩrĩ nĩ megũthikĩrĩrio thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ thirikari kwaga kũmahe gũtũ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Ndarugo,
gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na tukimurika riboti ĩngĩ, atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ ũtabanirie mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ cia kaunti. Kamishna wa Kisumu magĩũkĩrĩra thirikari kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanĩtio thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwanĩrĩra kwambĩrĩria kwa mũrũrũngano thutha wa thikũ 14 iria heanĩte kwĩnĩkĩrĩra. Wambui wa Njuguna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Kũrokire mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kisumu, atongoria na mũingĩ magĩũkĩrĩra thirikari na gũteta kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Mũingĩ ũyũ ũtuĩkanirie taũni ya Kisumu ũgĩtongorio nĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno Matthew Owiri, speaker wa bunge ya kaunti Elisha Olaro, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ arĩa mathire nginyagia wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ĩno. Maisha ni ngumu. Kitu kama ni 30 bob, sasa tunanunua kitu ya 30 bob tunanunua 40. This is a public zone that don't violate any rule. We are working. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanĩtio thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kũheana mwerekera wa gũtabania mĩrũrũngano. Mũingĩ ũyũ ũkiuga ũgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa mateta mao marĩiguĩka. Naomba tu sisi tulisema mambo ya tear gas, mambo ya live bullets, rubber bullets, hiyo tuliwasha kitambo, watupatie nafasi. Mambo ya tear gas tuliondokea kitambo. Ona kũrĩ ũguo arũrũngani aya nĩ mahotire kũingĩra wabici-inĩ cia county commissioner na kũneana mateta mao marĩ na matanya atĩ nĩ mekwamũkĩra macokio. Amjambo vijana. Amjambo. Memorandum nimepokea. Ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani. Ona gũtuĩka mĩhĩnga ĩrĩa hũthĩkaga nĩ maabitha a borithi kũhinga barabara nĩ ĩtharirwo nayo, gũtiuma na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio. But I want to urge all the people of Kisumu that every single day we must get out there to demonstrate to the world that we stand with Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti, mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũndũri nĩorĩtie gũkorwo na ũcenjia wa watho harĩ ũgai wa kĩgĩna, akĩendekithia mĩhaka ya kaunti na icigo cia ũmbunge irorwo kerĩ nĩguo o kũndũ gũkagayagĩrwo kĩgĩna kũringana na namba ya andũ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria ona gũkinyanĩria ũthii wa na mbere icigo-inĩ ingĩ. Na ningĩ Kĩũndũri nĩareganĩte na ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja atĩ gĩthurano kĩnene nĩ kĩairwo, akiuga ĩno nĩ njĩra maretha ya kũgayana thirikari. Nĩongereirie atĩ atongoria a Azimio mabatie kwendekithia mogarũrũku marĩa mekũguna Wanjikũ no tio ene, akiuga president abatie kũheo ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo gũcokia kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. We have counties in this country whereby they are able to pay school fees for their students and even accompaniment. They are given soap and other personal effects they are provided for, and they are in this country. Where there are others in the same country who cannot even afford 4,000 for school feeding program for one term. This must come to an end. We must address constitutional issues, even if it means going for a referendum, because there is no way we can live in a democracy where some people are oppressed and others are swimming up there in glory, when other students are enjoying free education from secondary to university to tertiary education, where others cannot even educate their students, even from one in a day school in this country. We are about to carry out again the limitation of constituencies and wards in this country, because it is a constitutional demand that for every 10 years to 12 years, we must carry out the limitation to ensure there is equality of vote across the country.
I will personally sponsor a bill in the National Assembly that is equal franchise and boundaryless review. Badala ya fikiria vile tutaendesha Kenya mbele tukiwa pamoja, wameanza kuingia kwa barabara, tunataka turushe mawe kwa sababu wanataka nusu mkate. I'm challenging the opposition. If you are serious, come out with raft of reforms. Tell us what you want that will benefit Kenyans, not only what will benefit you. Na reke tumureke riboti yerurumurite mawoni matiganite nenda-ini cia muingi na thutha wa mateta ma muingi kuma nenda-ini ici cia ukinyaniria maguthingata kihoto kurumirira gikuo kia Geoffrey Mwathi mwanake wa miaka 23 uria wakuire thutha wa kugwa kuma ngorofa-ini ya 10 ari nyumba-ini ya muini wa nyimbo cia muthungutho Lawrence Njuguna kana DJ Fatso. Riu maabitha ruhonge-ini rwa uthuthuria wa njuragano wabici-ini ya DCI ni mambikite uthuthuria na maabitha aya mambiririe uthuthuria uyu thutha wa riathana kuma kuri minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki uria ugite uthuthuria uyu ni uguteithia kwendera uma wa ndeto ino na kana maabitha a borithi ceceni-ini ya Kasarani ni manyitire itemi o riothe kuhithirira uma hau kabere. Maabitha a DCI ni megwikinyetie kwa DJ Fatso niguo gwetha wira ungimateithia uthuthuria-ini uyu. Cases of senior people, even small people like the young boy who is said to have been murdered mysteriously, which I have discussed with the DCI this morning and action has been taken. I want to thank the DCI for very professional and quick action, because that matter now will be taken over by the homicide unit from the DCI headquarters, which is dispassionate from the local issues in case there was any collusion. And while at that, let me say as follows. It is the policy of this administration to make sure that all officers of government exercising their mandate in accordance with the law will be protected and defended by the government. At the same time, all officers of government who misuse the freedoms, the privileges of office to harass or to hurt other people, the government will, on behalf of the complaining public, isolate such officers, punish them, and deal with them in a manner that serves as an example. That when you are given power, that power is to support the country's democratic and constitutional order. It is not the power to hurt people. Na iyo ni riboti tugukorwo tukirumirira na kinyi. Ni ngatho muno makirie bo rathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe na guikarania hamwe na ithwe. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro. Reke twikirie oro hanini no ni turacokereria na riboti ingi ndukehere mitambo-ini. Waiter, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilikiasa tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are
dreaming. Kusikia relegation. A night to remember. Norwich City. Kusikia wapi kuekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuigurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Friday no tariki 17 March Kameme TV tunyitanire na Bethsaida Victory and Hope Church Ruiru Atalam kanitha uria tongoragio ni Reverend Dan wa Mariamu ni turagwetira kwina njira ya riumiriro kesha kuma themwe cia utuku. Presiding minister ni Reverend Dan wa Mariamu na igongona riri ni rikahumbwo riri ni Bishop Ben na Pastor Mwangi Zakayo. Kigoco igatongorio ni Martin Janet and the band, Muigai wa Njoroge, Heze Ndungu, Joyce Rogo, Chege wa Wiri na Ngeige. Kesheno ni gagukinyire mweko muthini wa Kameme TV tafarira-ini ya Kigoco live iria tongoragio ni Martin Janet. Rekagiriria mwathani maundu maku mothe nake ni ari kurungagiriria njira ciaku. Ni kanitha-ini wa Bethsaida Victory and Hope Church Ruiru Atalam kwa Reverend Dan wa Mariamu ni ugoka na murata. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo. Maabitha a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio gwĩka birigiceni nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mataingĩrĩte form 1 nĩ mathiĩ thukuru. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Peter Mũnene, akiuga kaunti ĩno nĩ ĩkinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo a junior secondary, ĩndĩ kũrĩ na arutwo a form 1 marĩ o mĩciĩ. Wainaina wa Kĩarie nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mũcemanio wa aciari, arutani, arũgamĩrĩri a gĩthomo ũndũ ũmwe na maabitha wathani wa matũra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mathomo na gũtarĩria aciari mũtaratara wa gĩthomo wa CBC o ũndũ ũmwe na mathomo ma junior secondary. Tunasema together we. Hindi ya mũcemanio ũyũ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ndagĩtarĩ Peter Mũnene ambĩrĩirie na kũririkania aciari itemi rĩrĩa magĩrĩire kũnyita harĩ mathomo ma ciana ciao na makĩria arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma junior secondary kũgũra uniform na gũtigĩrĩra arutwo marĩ mathukuru-inĩ. Jukumu ya kununua uniform ni ya mzazi, but we are also saying mtoto asifukuzwe kwa sababu ya uniform, aendelee na kusoma, lakini wewe kama mzazi uweke bidii at least wafanane na wengine, si kweli? Mũnene ongereire atĩ ona kũrĩa kũrĩ na mĩhĩnga ta wagi wa mabuku ma kũigana, kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩtwarĩte mabuku hamwe na kũrekeria kĩgĩna kũrĩ mathukuru. Harĩ mathomo ma junior secondary, kaunti ya Kirinyaga nĩ ikinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 100%, ĩndĩ harĩ arutwo a form 1 matarĩ maraingĩra thukuru, kũrĩa oririe maabitha wathani wa matũra gũtabania birigiceni ya nyũmba kwa nyũmba gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra form 1. In handling transition, Kirinyaga County iko at 100. Jipigieni makofi. Lakini bwana commissioner, katika form 1 ukiangalia katika data ya Kirinyaga tuko at least 98.something%. Tunamuomba msiwe na watoto nyumbani ambao hawajaenda shule.
Jambo lingine nataka kuhimisha kwa assistant chiefs, ule msichana atatoka shule kwa sababu amepata mimba. Tunasema huyo msichana baadaye arudi shule. JSS hiyo tumefaulu, lakini ile ya kwenda form 1 bado iko shida. Na tutaenda door to door. Harĩ ndeto ĩgiĩ arutani a junior secondary, ndagĩtarĩ mũnene nĩ orĩtie aciari gũteanĩria mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambia atĩ gũtirĩ na arutani a kũigana, akiuga kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra ya TSC nĩ ĩtũmĩte arutani mathukuru-inĩ. Mambo ya walimu nisikie na huko nje watu wakisema sijui wale wajui wanasema the JSS watoto wanakaa tu wanacheza. Mbona sijaona watoto wakicheza hapa? Heto arutani atatu vis-a-vis cukuru iria ingĩ iheto arutani erĩ, no nĩ tũramenya ona ciata gũthomithia irathi iria irĩ kuo, ona nĩ tũraheyo assurance atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩongererwo arimũ angĩ. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kaitheri ũrĩ na arutwo 123 kĩrathi-inĩ kĩa grade 7, aciari makiuga mũhĩnga mũnene ũkoretwo arĩ wagi wa irathi cia kũigana. Rĩu kĩrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aciari nĩ kũnyita itemi rĩao harĩ mathomo ma CBC na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũria taranda cia arutwo aya na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakorwo magĩthoma na njĩra njega. O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtacũkia makinya marũmu ma gũtigĩrĩra atĩ mathomo maya nĩ magacĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Aikari a Maela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ matabanĩtie mũrũrũngano magĩcakaya ndũgamano gatagatĩ ka mũmbunge wa Naivasha na MCA ĩgiĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũgacĩrithia barabara ya Maela gũthiĩ Kongoni. Aikari arĩa nĩ arĩmi morotete mũmbunge wao Jane Kĩhara nĩ kũrũgamia waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩrambĩrĩirio nĩ MCA Jane Gĩtuko. Gĩtaũ wa Wanjikũ ena riboti ĩno makĩria. Kwa mĩaka makĩria ya 30 aikari itũra rĩa Maela makoretwo magĩcakaya nĩ gũthũka gwa barabara ĩno ya Maela gũthiĩ Kongoni. Kũringana na aikari arĩa mekuruhanagia na ũrĩmi morotete ateti nĩ kũmĩhũthĩra gwetha kura na thutha ũcio kũmatiganĩria. Kipita unaingia ndani, hata magari ilikuwa inakwama, si kukwama kwa sababu ya mvua, ilikuwa inakwama ni mchanga. Kesema waweke hii mara kuanzia Kongoni kukuja mpaka Maela. Makiuga cigana nĩ cigana aikari aya nĩ mehĩtĩte kũrũrũngana thutha wa mĩhang'o ya kũgacĩrithia barabara ĩno ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ MCA John Gĩtuko kũrũgamio na njĩra ya kĩriga. Hii kazi Jane Gĩtuko asisimamishe, iendelee kabisa, na kuna vile nasi tunaona na macho yetu na tunajua vile tumekaa miaka 15. Ile kitu ambaye tunaona kabisa ni kwamba huyu mama wa MP anataka kutufinyilia chini vile tu amezoea. Makiuga cigana nĩ cigana aikari aya nĩ mehĩtĩte kũrũrũngana o nĩ thutha wa mĩhang'o ya kũgacĩrithia barabara ĩno ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ MCA Jane Gĩtuko kũrũgamio na njĩra ya kĩriga. Hata afadhali itolewe kwa hiyo shughuli za bunge kubwa, wafanyie sisi na shughuli za county government ambaye MCA wetu ni Madam Jane Gĩtuko. Aikari aya morotete mũmbunge wa Naivasha arĩa moigĩte nĩwe ũrũgamĩtie waki wa barabara ĩno akiuga ĩrĩ rungu rwa thirikari nene. Kama zingekuwa ni za serikali kuu tungekuwa tumeona ni za serikali kuu, lakini hii ya Jane Gĩtuko aachane naye kabisa, mwenye anasema aache hii kazi ya tisio yake. Sisi tunaridhika na kazi ya Jane Gĩtuko na tunafurahia hii kazi. Sasa hii barabara ya Maela imekuwa kaya ya siasa. Sasa MCA wetu anaonekana kama amesimamishwa kujenga hii barabara. Na sasa mwenye anamsimamisha ni MP Jane Kĩhara. Hatufurahishwi na hiyo kitu hata kidogo. Tunajua tu amefanya mzuri wa kutudia barabara. Hatuoni haja ya kuambiwa ati alifanya makosa. Manake mwenye kuuda barabara ametunyamazia. Rĩu nĩ marenda ndũgamano ĩno gatagatĩ ka atongoria ithire nĩguo barabara ĩno ĩgacĩrithio kũhũthia mĩthiĩre na ũkui wa magetha mao. Gari zetu kama Koiro Spring na Mabushi huwa tunaweka kwa muda ya mwezi moja. Kila saa uko garage, gari inakuja mafuta overdose. Mimi saa hii nikibeba Mohoro naweka mafuta ya 600 kwenda na nitoe Mohoro yangu alafu nirudishe huko, nipeleke huko kwa soko. Saa hii barabara ikiwa mbaya,
utatumia more than 1000 juu barabara pari unaweka namba moja na huko unaweka. Kwa mashimo umeanguka, pikipiki imemwaga mafuta. Ngiribotera Kameme TV, Jita Gitau wa Wanjikũ. Na tukimurika ciĩgiĩ ũrĩmi, arĩmi a mananathi mĩena ĩtiganĩte ya Gatundu ya rũgongo na ya Mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makaĩte nĩ kwaga thoko thutha wa kĩmera kũmahe magetha mega. Arĩmi aya maugĩte thoko ĩraga nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩ na mananathi ma raithi marĩa marendio thoko-inĩ. Maugĩte atĩ mananathi mao marabuthĩra mĩgũnda-inĩ thutha wa agũri arĩa nĩ hamwe na broker kwaga kũgũra mananathi maya. Kũrerĩkana atĩ mananathi makũiywo kuma kũrĩ mĩgũnda mĩnene ya mananathi kaunti-inĩ ya Kiambu na Machakos maratwarwo thoko-inĩ na thogora mwacũhie, na ũguo gũtiga arĩmi matarĩ na gwa gũtwara magetha mao. Nĩ andũ arĩa makoretwo magĩũka gũtugũrĩra mananathi nĩ makoretwo magĩtungana na challenges mathiĩ thoko, tondũ nĩ maratungana na mananathi rauma gwaka makambuni macio manene maiyĩtwo magoka makendio bei cia raithi kũringana na ũrĩa tũramenderia makaremwo nĩ kwendia na makaremwo nĩ gũtũrĩha mbeca citũ. Rĩu matunda nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ tondũ nĩ maingĩrĩrĩirwo nĩ ũhoro wa ũkora wa kwaga thoko, tondũ rĩu andũ arĩa matũgũragĩra matunda magakoragwo matiratũgũrĩra matunda arĩa matũgũragĩra tene. Na igĩrĩ-inĩ rĩa arĩmi gwetha thoko ĩngĩ mekorete ũgwati-inĩ wa gũtunywo mbeca ciao nĩ andũ arĩa marerĩkana kũmagũrĩra mananathi mao, na ningĩ nacio broker iria cikoretwo ikĩmagũrĩra mananathi maya ikĩmatiganĩria. Ũmũthĩ ũyũ mananathi macio nĩ maragũrwo oro ũguo na ndathani ĩyo, no mũgũri witũ tondũ nĩ arokaga akagũra matunda in bulk akaihũria ngari agathiĩ agatwara, rĩu aratwĩra gũkua mananathi ndathani 10 macio nĩ mongũhota kũmiti kwendia, macio mangĩ magatigwo mũgũnda makĩbutha. Rĩrĩa mananathi mau marakuo ũguo, ithuĩ tũkĩruta wĩra nĩ tũrĩhagwo na wikendi. Rĩrĩa matunda mau makuo ndathani icio twendi, mbeca kũrĩa thoko ciathiĩ mbia ikaga, mũkerwo mweterere, na no mweterere ta wiki 2 tondũ matunda matiragũrwo. Hau gabere inanathi rĩmwe rĩraumaga ciringi 50, no rĩu thogora ũyũ nĩ ũgwĩte na gĩkĩro kĩnene. Tondũ mananathi macio maratwarwo nĩ andũ a nduthi nĩguo tũrerwo. Ũyũ athiĩ gũita thoko agaita haha inanathi rĩmwe rĩrĩa ciringi 50, nake athiĩ kwendia no akĩendie ciringi 60 nĩgetha one baita. No ũrĩa inanathi rĩrĩa rĩa Del Monte rĩkendio na ciringi 30, akaremwo nginya nĩ gũkinyĩra mbia iria atigire mũgũnda akendia inanathi rĩrĩa na hathara ya mũndũ ũrĩa. Ona rĩngĩ kwenderio ko nĩ andũ a gũkũ gĩcagi-inĩ tũkamenderia raithi nĩgetha magĩtige gũthũka mũno, no bado nĩ marathũka ũngĩrora itunda ta rĩrĩ nĩ gũthũka rĩthũkĩte rĩkabuthĩra gũkũ mũgũnda nĩ ũndũ wa kwaga kũgũrwo. Aingĩ a arĩmi aya matiganĩirie ũrĩmi wa macani thutha wa gũkorwo tarĩ na umithio, na rĩu gũcoka gwĩkora thĩna-inĩ wa kwaga thoko nĩo matigĩte hatĩka-inĩ nene. Ũguo nĩ tũngĩũria honge iria ciagĩrĩire ta cia DCI citũteithie cihote kũrũmĩrĩra aici acio a mananathi, nĩgetha aici acio a mananathi manyihanyihe, mananathi tũhote kwendia thoko ĩmwe ithuothe. Mũno tũngĩũria thirikari igerie kũhũrana na maũndũ macio nĩgetha mĩkora ĩyo at least inyihanyihe nĩgetha ĩcoke ũrĩa ĩrakoragwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Tũtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ, no wona twacokereria tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Kamata mita instant na loto. Draws ni 24 daily, yani kila saa na 50 bob unashinda zaidi ya shilingi milioni 1. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Loto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakomenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwa kũmũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Na rĩu reke tũrike thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ macindano ma golf ma Magical Kenya nĩ maingĩrire thikũ ya kerĩ kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha njorua ya ikereka rĩa mwaka ũyũ na gũkinyĩria rĩu. John Catlin wa Amerika nĩwe ũtongoretie mũrũgamo-inĩ wa macindano maya gũkũ Mũkenya Mutahi Kĩbũgũ arĩwe mũthaki wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũtongoretie harĩ athaki 8 arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Hit the flag, didn't it? That great. Young Kabugu. Wouldn't this be something? Oh, wouldn't this be something? Fantastic stuff for the local lad, for the member of Muthaiga. Cheer of the day, no doubt about it. Listen to the roar here from the local hero, Mutamburuko, with a birdie at the last to make sure there will be a Kenyan here. Na thutha wa gweterera kwa ihinda ahotani ya mahenya ma Eldoret City Marathon mwaka muhituku nĩ marĩhĩtwo mbeca iria mahotire mwaka wa 2022 kuona nĩo marĩ ahotani ya ihenya rĩa kilomita 42 Victor Kipchirchir Rotich ũrĩa wahotire mwena wa arume na Emily Chebet ũrĩa wahotire mwena wa Nyarari matugĩtwo na ciringi milioni 3.5 o mũndũ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihenya rĩrĩ Moses Tanui nĩ acũngĩte mũhera nĩ ũndũ wa mbeca ici gwikario gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Victor ahotire ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra mathaa merĩ nake Emily Chebet akĩhũthĩra mathaa merĩ na ndagĩka 30 na sekendi 13 ateng'eri aya nĩ makenereire ndeto ĩno no makoria aharĩrĩria a mahenya maya maheanage kĩgĩna gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wametulipa, tulikuwa tumengojea sana lakini Mungu ametimiza maombi yetu. After kukimbia hapa kuna race yenye nilienda kimbia personal best Punda Cyrus nilikimbia 27:00. After hapo kuna race yenye ilikuwa Taki ilikuwa tarehe 20 nikakimbia 26 ilikuwa on January tarehe 20 nikakimbia 26 tena personal best. City Marathon is one of the events that we started because of many things. One is that we have athletes that they don't have managers and they train more than 5 years. They cannot even travel to Nairobi where some of the events are done. Ni wa gikombe gĩa Kenya Cup mwaka ũyũ ikahanĩka mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Kakamega Kabras na arĩa nĩ ahotani ya gikombe kĩmera kĩhĩtũku magacemania na imwana cia KCB. Kabras nĩ mekĩte mogarũrũku matiganĩte makĩgeria gũtetera gikombe gĩkĩ kuona mahotete maita merĩ. Mwangi Ifurahimu ena riboti ĩno makĩria.
Ifagirwo muthenya wa rucio thaa 9 cia miaraho kiaro-ini gia Kakamega Showgrounds gatagati ka Kabras Sugar magicemania na KCB. Kabras Sugar maigirire thiini wa finals ici thutha wa kurumia timu ya Kenya Harlequins na pointi 22 hari 8 na KCB makihota Menengai Oilers na pointi 38 hari 20. As much as Oilers came to play, I think they needed this result more than us. But I'm very excited and very happy for the boys who had finished on top of the table, undefeated. It's something very good, and it's a good initiative, or it's a good way to go to the playoffs. Timu ya KCB maratanya kuiyukia uhotani thegia wa bitikeno gukorwo na uritu kuona imwana cia Kabras nacio nicibangite utetera gikombe giki. We are very cautious as we approach the game, owing to the fact we lost to them last time, but a final is a different ball game from regular game in the season. So all systems are set, all guns will be firing, there's no holding back as we go to this game. Kabras Sugar mahota muthenya wa rucio giki gukorwo ari gikombe kiao gia gatatu na gia keri kirumanirio. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu. Na riboti yo ya Mwangi niyo egũtũtirihĩra mohoro maitũ tuko wa ũmũthĩ ngagucokeria ngatho cia mwanya we wakorwo gĩtwana na hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie andũ-inĩ ha arĩa othe makorwo makinyita itemi gũkinyanĩria mũtamburuko wa ũtukũ wa ũmũthĩ giai na ũtukũ mwega no ndũgakorwo gĩthenga mĩtambo-inĩ gũkorwo gĩgũtiga moko-inĩ mega ma timu ya Kĩgosho Live koguo thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma wagaki wa Muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi